Gũrũrio nĩ wagwethana na arĩa marendia dawa cia kũrebia na ũtongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner ya Kirinyaga ya Gatagatĩ Daniel Ndege hamwe na mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ. Vile mnavyoona leo tumeamkia watu ya banki. Tuko na watu ambao wanakunywa na wale ambao wanasafirisha. Tunawaita drug peddlers. Wale ambao wananunua kutoka kwa suppliers sasa wanaisambaza kwa watu. So tumekuwa tukipambana nao tangu asubuhi. Tulianzia upande wa Mutira South huko Kamwiru ambapo tumeweza kunasa vijana wawili wale ambao ni peddlers. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, mahithũkĩire mĩciĩ na mathaa-inĩ ma rũcinĩ na anake aya erĩ arĩa makoretwo makĩendia bangi mwena ũyũ maikio ngono hamwe na bangi ĩrĩa mahithĩte nyũmba-inĩ. Inyuĩ mũrana ciana citũ bangi na njovi njũragani. We are coming for you. Naona twagũkora gũtirĩ sorry. Koguo nĩ wega ũtige. Na ũngĩona ta waremerero ndigwa commission omwe ndendagia banki no nderete. Orero na bandits magĩtwara mĩcinga. Ĩno bara ya gũkũ ya banki nĩ nda makĩria ya bandits. Na gũtirĩ mũndũ tũretigĩra. We are going to any level. Gĩtarĩ augĩte atĩ bangi ĩno ĩkoretwo ĩkĩendio nginyagia mathukuru-inĩ, endia makĩongerera kwenderia arutwo a mathukuru ma thekondarĩ. Gĩtarĩ akĩhĩta atĩ matikũhurũka nginyagia mahukie thũgũrĩ ĩno. Mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege augĩte atĩ andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono, erĩ na bangi na ũmwe na njohi ya mũratina, akiuga atĩ rĩu nĩ megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Wanajidisguise kwamba ni watu ya bodaboda. Lakini hiyo ni kujificha. Kazi yao ni kusambaza hizo mihadarati. So tutapigana na wao. Hata kama wengine wanatoroka, tumeshirikiana na mheshimiwa na kundi lake, wanatupasa intelligence na inatusaidia kuweza kunasa hao magaidi. Ndege augĩte atĩ magũthio na mbere na mũngũrũrio ta ĩno nginyagia bangi ĩno ĩthire matũra-inĩ maya. Matũra maitũ ti mega. Ciana citũ nĩ inyuire bangi mũno, cukuru nĩ ithirire. For example, tari ũngĩũka gwakwa Mutira, cukuru ta wake Arugo oninĩtwo nĩ bangi. Ũthi cukuru ta wa Kanoni Njombe Secondary School oninĩtwo nĩ bangi. Thaa ici the target ni cukuru wa Kĩa Mutira Secondary School, cukuru ũrĩa ũrambirie the other day, na one of our best performing day schools. Ũrathiĩ ũgakora endia ma bangi mareterera ciana icio na to make the matter worse, marenderia nginya airĩtu. Leo atongoria gĩcigo gĩkĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra nginya na maabitha wathani a matũra arĩa maroya mbeca kuma kũrĩ endia a bangi nĩguo matikamaikie ngono. O kũu gũtingĩaga andũ mena tũmocuke rĩngĩ nĩ mathiaga kuoyera o maũndũ mau ma njovi na maũndũ ma bangi. This is our last warning. Matwamenya kwenda twĩ-inĩ icio cia gũthiĩ kuoyera thirikari nĩ nene na ngoro we nĩ ũremetwo nĩ kũrutĩra thirikari wĩra. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maroria wĩra na mangĩũka na maneo wĩra ũcio, no tũtikũrekereria ciana citũ ithũkio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mutira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.